zetu na ndio elimu yetu ikaweza. Kigina gĩũkũria matura NGCDF nĩ gĩkenereirwo matũra-inĩ kumana na ũhoti wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũheani wa motungata kũrĩ Wanjikũ ta mathukuru, ceceni cia borithi hamwe na wabici ingĩ cia thirikari. Mũingĩ ugĩte harĩ igĩna ingĩ cia thirikari gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa mangĩrahĩra harĩ kũmaguna, makĩhoya kĩgathĩkwo watho-inĩ na kuongererwo nĩguo mathiĩ na mbere na gũkenerera umithio wakĩo. Nĩ nyonete umithio tondũ nĩ njemanĩtie na basarĩ maita rĩ nĩ rita rĩa gatatũ. I'm very proud of that na no ndĩtĩre kĩgĩna gĩkĩ na nyendekithie makĩria tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Hĩndĩ ya igongona rĩa kuoya maoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Rũirũ, aikari maugĩte igeria rĩa kũnina NGCDF nĩ ũgwati makĩria kũrĩ ciana cia thĩni iria ithomaga kũhetũkĩra basarĩ. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũkũrehe ũmaskini mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ gĩthomo na ũhoro wa gĩthomo nĩ ũgũcoka thĩ piũ tondũ mũthĩni kana mũndũ wa kawaida, mwananchi wa kawaida aragunwo nĩ programu ĩno. So ni ingĩhinyĩrĩria matikagerie kũhutia, wasijaribu kuguza. Niĩ ndĩ mũtumia na mũciari wa ciana igĩrĩ, mwana wakwa thaa ici form 4 na nĩ acemanĩtie na basarĩ maita matatũ na ndĩna school balance nene mũno, so mwana wa mũthĩni wa kawaida. Mũmbunge wa Ũkũ Simon Kĩng'ara augĩte thabarĩ ya kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ watho-inĩ nĩ yambĩrĩirie na nĩ megwĩka ũrĩa othe mangĩhota gũtigĩrĩra gĩtineherio kuona gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũno kũrĩ Akenya. Gũtiarĩ wabici ya mĩgũnda, andũ matũraga moranaga maũndũ ma mĩgũnda, rĩu twĩna wabici ya mĩgũnda yakĩtwo igana kwa igana nĩ CDF, haha twĩna igoti rĩakĩtwo igana kwa igana nĩ CDF, twĩna cukuru ĩtagwo Technical Institute yakĩtwo na CDF, twĩna cukuru ĩngĩ ĩtagwo Mũtonya ĩrambĩrĩirie just the other day, ona mbeca cikĩrwo nĩ gũthira ona hĩndĩ twĩ kĩrathi kĩa mbere na ĩrakĩrwo igana kwa igana nĩ CDF. Kĩng'ara arĩtio rĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtũngio mbũkĩrĩra ũkĩrĩkana ũtũmĩri wakĩo nĩ mũgarũ na watho mũgitĩre gatiba-inĩ ya bũrũri, o ica ikuhĩ macira kĩhĩri makĩhandwo igoti-inĩ kũgeria gũkĩrũgamia. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ CDF nĩ maũndũ ma macinani, maũndũ marĩa moyo nĩ arĩa makoragwo kũu macinani. Wokorwo nĩ ũhoro wa obici cia thirikari, obici cia cibũ, maposti ciothe iria cigũkũrũirwo irakirwo nĩ NGCDF kinya kũrĩa Wataaramu ũngĩrora kwĩna cio, ũthiĩ kũrĩa Mũtonya kwĩna posti ona yakĩtwo nĩ CDF. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nake ndatigĩtwo na thutha gũkũmithia arĩa makoretwo makĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio, akiuga nĩ kĩa bata makĩria harĩ ũkũria wa matũra na ũguni wake ũkĩrĩte wa thirikari cia matũra. Andũ arĩa mareciria ũhoro wa kweheria kĩgĩna gĩkĩ mena meciria mao tũtamoĩ nĩ marĩkũ, na nĩkĩo ithuĩ ta andũ a mbunge kana ambunge othe arĩa tũcagũrĩtwo tũrona nĩ wega gwĩkĩra ũndũ watho-inĩ, na nĩkĩo tũrauga tũtigwĩkĩra watho-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩra ithuĩ ene tũgeta Wanjikũ haha. Mũkũnji araragia arĩ kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Manyata kuma taũni-inĩ ya Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.